Hi guys, welcome back to my YouTube channel. The on and only one tata wanyu wa Gogoyo ni acokererie muthenya wa muthi. Ha ni ndimwiraga ndimurehagira maundu mwaki tukahota kwaria tukahota guthathaura maundu na tukahota guthoma maundu mangi maingi. Na muthenya wa muthi ndeta twaririe uhoro wa ndenda twaririe uhoro wa kindu gitagwo ngwati. Men, where are you? Mwiko muthenya wa muthi ni ndenda twaririe uhoro wa kindu gitagwo ngwati. Arumire me ngwati na aria matari ngwati ri ni ari kumekaga atumia wega, ni ari kumamaiguithagia wega, na watumia ni marauga nie ndina mundume na ngwati ni njuaga gukira mundume uri utari na ngwati. Twambe tumenye ngwati niki. So welcome back, tata wanyu wa Gogoyo haha na ndimwiraga mwanya na mukamenya maundu mothe me chonjo, maundu mothe ni mamenyerere. Haha ni otuka kwaria maundu tutekuhithirira, na ndimunyite ugeni inyuothe na ndimwihoa mwitikire gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Gogoyo. Na wona mweka uguo ri ni ngukena muno, na kuri ageni tumunyitie ugeni mujiunge na familia ya tata wa Gogoyo nigetha twitikire gutwarana turi kindu kimwe. Karibuni sana. Topic ya muthi ni mwaki iria njugaga fire. Kwa karibuni sana nigetha tutwita gutwarana turi hamwe. Riu ri haha ni ndamenya ni kuri arume mari na ngwati, ni kuri arume matari ngwati, na nyambe ndimwire atiri ni kuri andu mugaga haha tinjukaga kwaria maundu ma waganu we niwe uwi ni waganu. Reke ndimwire kwina maundu maingi muno. Ni kuri andu marahura kanitha, na ni handu ha kuhura kanitha tondu ni ndimuhonoku ri, reke njuke twarie maundu maria tungihota gwaka micii itu. Gwiciria ni hati mundu hitiirie, no ngikorwo biu ni raigua ndukuhota guthikiriria ri ukauma thiini wa channel yakwa na ndukarie uru wakiriti yaku ri ni tugukurumirira. Koguo ri haha njukaga guthomithia andu aria marenda guthome, na ti ati ni njui muno, ona aria aingi anyu nio maheaga topic makanjira tata wa Gogoyo tagirie guturehera topic hano no na ngaigua ngenete muno. So nie gutire waganu njaragia tondu ndimwiraga oro ringi na ndikumuhitha, gutire mundu utendete kuigua wega, gutire mundu utendete gwikwo, andu ni matigage uhinga. Koguo wona haha tuka kwariria uhoro wa murio ri, gutire mundu utendete gwika ati, gutire mundu utendete kuigua wega. So welcome back, na muikarire giti muigue muharia hagiriire. Tata wanyu wa Gogoyo ari haha nigetha tutwike akurunga 1 2 3 tumenye uria tuguteithania. Undu wa mbere, ngwati niki? Ni ndamenya ni kuri andu ingi mareyuria ngwati niki, tutie gwa kindu ta kiu uguo. So ndi haha nigetha ndimwire ngwati niki. Mundume Mugikuyu akirua ri, akiruithio kana akigimara ri, foreskin yake kana ngothi yake, ni ndirariria uhoro wa ngothi haha muthenya ungi, foreskin yake ikirengwo ri kana igitinio ri, ni hari kanyama gatigagio, na kanyama kau gatigio ri niko gatumanagirio na ki, gagatumanirio hamwe na muti, na hindi ya mundu ucio akahona ri, kanyama kau kahona ri gakoragwo kahana kamutingoe. Nita kamuti kage kanini, nita kanyunyui kage kanini gakirieto handu hariku, gakirieto handu hau. So mundume wothe na guteka ti arume othe Agikuyu makoragwo na ngwati. Mundume wothe uruite na njira ya unduire ya Ugikuyu, na ni andu aingi muno tondu ona Kalenjins ni maruaga uguo, Maathai ni maruaga uguo, ni mekiragwo ngwati, no ni kuri Agikuyu matekagirwo ngwati. No mundume wothe waruire na njira ya unduire, na ni ndamenya ni maramenya ndirariria uhoro waki. Mundume wothe waruire na njira iyo ni ekirio kanyamu kau getagwo ki, getagwo ngwati. Koguo ndauga ngwati niki? Ngwati ni ngothi itumagirirwo thi mundume aruithio na njira ya unduire kana Ugikuyu uria maruaga hindi ya tene. Ngwiciria ni wanyita ngwati niki. Na ndauga ni kuri arume aingi muno matari ngwati, na ni kuri mari ngwati. So mundume wi ngwati na mundume utari ngwati ri, ni uriku wiguithagia muhiki wega, kana ni uriku muhiki aiguaga wega agikwo niwe? Undu wa mbere ngwenda gukwira atiriri, na ni njugaga haha maita maingi, gwikwo ri kana kuigua murio ri kumaganaga meciria ma mundu. Koguo no wikwo ni mundu wina ngwati na ukorwo gutire kindu waigua, wikwo na mundume utari na ngwati na ukorwo ni waigua wega muno, ni waumukana nginya ni watuzuka, ni wauga mbu, ni waigua murio. Koguo ri gukuringanaga na ki? Kuringanaga na mwikani na mwikwo, tondu nake mwikwo ri angihiwa ndarenda gwikwo ri ndungika ati ndungimuringiriria, no akorwo ni agithii agikurutira nguo ni agiciga hau, no meciria-ini make ndari gwika, ndari prepared ati ni gwikwo arenda gwikwo, ni gwikwo arenda gwikwo. Koguo
koguo ri na giko giki ndimwiraga maita maingi kiumaganaga na meciria uria we uku prepare meciria maku ri niguo gwikate niguo ukwamukira. Koguo mutumia no wiko ni muthuri wina ngwati nage ukuiguithia wega ni tondu wake ni tondu nginya meciria maku ri ndukuma prepare. No wiko ni muthuri utari na ngwati no mundu ucio agwike uge bu umukanie ni uria wiguire murio ni uria wiguire ga ni tondu wake ni tondu uma prepared hati heno ndu ready gwika atia heno ndu urathi gwika. Koguo undu wa mbere wambe umenye atiriri ati uhoro wa ngwati ati ni iguithagia mundu wega meciria maku no mwaka ukorwo uma prepared no ukorwo umathondekete ati ndathi gwika ati ndathi gwika una nigetha undu ucio wike ati undu ucio utuike wa gukinyanira. Koguo ri haha ri reke tiga gutwira arume aria megwati na aria matari ngwati ati ni ari kumaiguithagia uri aria angi wega no ni ngwaria kaundu ka ngwati hanini. Ngwati wira wao ni uriku na ndimwiraga maita maingi muti nduri wira ungi muti no wa gwikana wike kame ukoiguithie wega na ringi uciare agwike tu uciare na muti ni gwika wika mundu nigetha aciare. Koguo muti nduri wira ungi munene ucio niguo wira wake ucio niguo wira wa muti na uguo niguo Ngai ekire ati uguo niguo Ngai ombire kare wega nigetha riu hote kumuhe horo wega uguo niguo Ngai ombire. Koguo ri mundurume wina ngwati ri advantage yake ikoragwo iriku advantage ya mundurume wothe wina ngwati ri kanyamu kau kanini gakorwo kahana kamuti kanini kana kahana kamutingoe ri hindi ria mundurume areka mutumia ri mundurume ahotaga kuingira ni akota kuingira thiini at the same time ni arathwa mutumia haha iguru thiini no ni arathwa mutumia haha iguru ni arathwa noe na kanyamu kau kanini kana kau gatumirirwo kau kahana kamutingoe ni aramuthwa na maita maingi mumenye mutumia aiguaga wega ni guthwa. Koguo umenye ni arahutio thiini na ni areka ati ni arathwa haha iguru mutumia aiguaga wega akauga bu ona atari umukania ukona mundu ucio ni eka ati ni umukania na umukania ni tondu wake aumukania ni tondu wa kuigua wega tondu reke ndimwire murio wa ndamurano uti mundu ungiota kutumiria ucio ndungiutumiria ona ungienda no ureka atia no urigweta kiundu kana ugambe kaundu kana wike oro undu ucio niguo uhana na ni Ngai wombire uguo kuhana uguo. So na korwo Ngai ndendaga tu enjoy ndamurano ri ndangiekire atia ndangiakuire mutu mundurume ndangiahire mutumia kame. So ombire cigire nigetha cioka hamwe ri andu magekaga ati andu magakenagira na makaigua wega. So mundurume uria wi ngwati ri arutaga wira maita meri mutu wake rutaga wira maita meri we thiini na ni urathwa okorwo ni oka ha iguru ni aragithwa na muti umenyeri warathwa maita meri ni arathwa na gaka kanini na ni arathwa na muti munene. Koguo unjire mundu ucio ri akoragwo akigua atia na to the advantage mundu ucio wina ngwati ni ahotaga gutuma nginya mutumia uria uruwite uria otinetio mboco ahote gwika atia ahote gukenderea na igwe wega enjoy ndamurano. Maita maingi atumia aria maruithitio tondu ni kuri maruithitio uru ni kuri amwe mataiguaga no menye hindi mundurume ucio aoka haha iguru ni gugwika aragwika ukorwo wi mutumia warengirwo mboco mundurume ucio hindi aingira thiini muturie thiini ri koguo araingira thiini ahota gwika ata tondu noe ni koragwo irikirie na kuu uguo thiini igathie kanyitana na kindu gigwitwo G-spot. Koguo hindi arathwa na kuu thiini ri ni agithia kihutie kanyamu kau getagwo G-spot ni acoke haha iguru ri ni arathwithio ona korwo hatire na noe ri at least aronaga sensitivity kanini karia keho mutumia ucio ri ona atari aitari ekuga bu urigwo niki giathie na mbere na nikyo muonaga atumia aingi mundu ucio ndari aitithio ni muthuri wake no hindi akaumagara ri athie acemanie na mundurume njamba ri mutumia ucio amuitithie ri ona ikarite kihiko-ini giake ri mundu ucio egutura aithagia ni tondu wake tondu ni amenya undu ungi atowi. No utura na mutumia waku nduri wa muitithia na niwe ni gwitagwo tondu ni hari handu athiaga akahutio na ageka atia na akaigua wega agaitukwo. So ni wagirirwo ni kumenya uguo. Haya mundurume uyu wina ngwati ri ni athie acemanie na mutumia mutumia utaruithirio
Nĩ kũrĩ atumia mataruithirio na Ũgĩkũyũ nĩ metagwo irĩgũ. Atumia mataruithirio rĩ, mũmenye ũndũ wa mbere mũtumia ũcio akorwo na mboco nene mũno, mboco yake ĩkoragwo ĩrĩ ndaihu, akorwo na karũng'ũthũ karaihu mũno. Koguo karũng'ũthũ kau gagĩikaikagia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ wĩna kanyamũ gaka gegwĩtwo ngwati oka, nĩ arenda gwĩka mũtumia ũyũ, na mũtumia ũyũ ndagimarĩte. The moment ahutia karũng'ũthũ na kanyamũ gaka kanini kambĩrĩria kũmũthũathũa, reke ngwĩre mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩkoragwo ĩ hau, mũtumia aiguaga wega, akambĩrĩria nginya gwĩta Ngai, akambĩrĩria gũthioma, ũkaigua nĩ ambĩrĩria kwaria maũndũ mangĩ kũbogotha, ũkarigwo ambĩrĩria kũbogotha nĩ tondũ wa kĩ? Arabogotha nĩ tondũ wa ũrĩa aigua wega. Tondũ haha ũmenye atĩrĩ karũng'ũthũ nĩ kanene, koguo rĩ nĩ mũndũ sensitive mũno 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 mũno. Koguo rĩ nĩ ahutio nĩ mũtĩ, na nĩ ahutio nĩ kĩ? Na nĩ ahutio nĩ kanyamũ gaka kahana gating'oe, nĩ ahutio nĩ kanyamũ gaka getagwo ngwati. Mũtumia ũcio aiguaga atĩa hihi? Na nĩkĩo ũiguaga atumia arĩa matagimarĩte rĩ, ona ũngĩambĩrĩria kũmũthambia hanini ũguo rĩ, mũtumia ũcio ahehire tene. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ mũndũ ũcio rĩ, rũng'ũthũ rwake nĩ rũraihu, na mũndũ ũcio rĩ nĩ mũndũ sensitive mũno. Kũmũhambata hanini nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Nĩ ambĩrĩirie kwĩitĩrĩria, kana nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Nĩ ambĩrĩirie kũigua nĩ arenda rĩu wĩke atĩa? Ũingĩre thĩiniĩ. Koguo mũtumia athũagwo maita merĩ, nĩ arathũathũa na thĩiniĩ na nĩ arathũathũa haha igũrũ. Ũgĩthũathũa maita merĩ, ũreciria mũndũ ũcio aiguaga atĩa? Mwĩrĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ hau, mũtumia ũcio nĩ aiguaga wega mũno na akaigua akenete. So haha mũnyite wega, ndiuga mũndũrũme ũrĩa ũtarĩ ngwati rĩ ndangĩka mũtumia wega, no mũndũrũme ũrĩa wĩna ngwati rĩ arĩ advantage nene mũno, tondũ athũaga mũtu maita maigana? Athũaga mũndũ maita merĩ. Nĩ aramũthũa na mũtĩ ũyũ mũnene, na nĩ aramũthũa na kĩ? Nĩ aramũthũa na ngwati. Koguo ũmenye nĩyo advantage ya mũndũ, koguo ũmenye nĩyo advantage ya mũndũrũme wĩna kĩ? Wĩna ngwati. Nĩ aiguithagia mũhiki wega makĩria tondũ amũthũaga maita merĩ. No ta ũrĩa nĩ ũraingĩrĩtie mũtĩ thĩiniĩ na nĩ ũrathũathũa mũtumia na kĩ? Nĩ ũrathũathũa mũtumia na kĩara. Koguo mũtumia nĩ arathũa na kĩara na nĩ wĩingĩrĩte thĩiniĩ. Same case applies hĩndĩ ĩrĩa ũrathũathũa mũtumia ũmũingĩrĩtie mũtĩ thĩiniĩ, na ngwati haha nĩ ĩramwĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ aiguaga wega mũno na akaigua nĩ akenerera kĩ? Nĩ akenerera kĩndũ gĩgwĩtwo ndamũrano. Koguo ngwati ĩkoragwo na mũndũrũme ũruĩte na ũndũire wa Ũgĩkũyũ, na aya angĩ tondũ aya angĩ no makĩruaga na kĩ? No maruaga na ũndũire wao. Kalenjin nĩ marĩ ũndũire wao, Meru nĩ marĩ ũndũire wao, Maathai nĩ marĩ ũndũire wao. Nĩ mũndũ wothe ũruĩte na ũndũire wa kwao, acio nĩo mekagĩrwo kĩndũ gĩtagwo ngwati. Na mũtumia wothe ũrĩa kuo nĩ mũndũrũme wĩna ngwati, ndahotaga kũũmĩrĩria. Mũtumia ũcio no arĩkinya handũ wĩigue nĩ eka atĩ? Wĩigue nĩ aumũkania, na aumũkanagia nĩ tondũ wa kũigua wega. So advantage ya ngwati nĩ atĩ ĩthũaga mũtumia maita merĩ, na athuri arĩa marĩ ngwati nĩ maiguithagia atumia wega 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 mũno. No ti atĩ nĩ kuga arĩa matarĩ ngwati matingĩmaiguithia wega, nĩ mekũmaiguithia wega, no gũkũringana na rĩrĩ na techniques ciaku iria we ũrahũthĩra gwĩka mũtumia ũcio mwĩnake, na mũthũĩre waku wa mboco nĩ gũkũringana. Wambe ũmenye mũtĩ ũcio wetwo ti wa kũhũra mboco, nĩ ũrĩ wĩra waguo. Koguo nĩ gũkũringana na we rĩ, mũtĩ waku rĩ ũraũrutithia wĩra na njĩra ĩhana atĩa? Ũrathũithia mboco-inĩ na njĩra ĩhana atĩa? So o rĩngĩ njokere, mũthuri wĩ ngwati rĩ, kũrĩ atumia makenagio mũno nĩ mũthuri wĩna kĩ? Nĩ mũthuri wĩna ngwati, tondũ mathũagwo maita maigana? Mathũagwo maita merĩ. No onawe ũtarĩ nayo rĩ, wĩna ũhoti, tondũ ti othe makoragwo nacio, nĩ mwĩkanaga na mũkaiguithia atumia kĩ? Nĩ mũkaiguithia atumia wega. Na percentage nene ya athuri arĩa mena ngwati rĩ, andũ acio nĩ matũmaga mũtumia ona ũtarĩ waita aite. Nĩ maitithagia atumia aingĩ mũno na atumia makaigua wega. Na ndĩmwĩre oro rĩngĩ, mũtumia akenaga hĩndĩ ĩrĩa areka atĩ? Ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa araciara. Mũtumia akenaga hĩndĩ ĩrĩa araita. Hĩndĩ ĩrĩa ararĩkia nĩho wĩigua mũtumia nĩ ambĩrĩria gũcaya, acenjia nginya mũhihĩrie, akambĩrĩria kũbogotha, akambĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ, ũkarigaga mũndũ ũyũ nĩkĩĩ gĩathiĩ na mbere, nĩ tondũ wa ũrĩa areka atĩa? Nĩ tondũ wa ũrĩa araigua wega. Na atumia aingĩ tondũ nĩ ngeretie kwaria na atumia aingĩ kamahoji rĩ, ũkaigua mũndũ arĩ na experience yake, no percentage nene maugaga o marenda mũndũrũme wĩna ngwati. Ũkaigua angĩ marauga niĩ ũcio ndahutirwo nĩ mũndũrũme warĩ na ngwati, niĩ ũrĩa ndaiguire ndirĩ ndaigua
ogwo ringi no kaigwa nginya mundu agikwira atiriri ati nie tiga ndi muhiku ri ona no nyume kihiko-ini giakwa riu ri ngumwenda kumwira atiriri hatie bata kuma kihiko-ini giaku tondu ni wahikire mundu uyu na ni maundu maingi muno mungika onawe utuika wa gwika atia utuike wa gukenerera ndamurano umuthi ndaria uhoro wa ngwati na ndaria uhoro gitau na ndimwire atiriri tata wanyu wa ngogoyo no ariuka hana maundu mangi maingi nie njugaga ndoro mwaka mekane no ria wiguaga urugi woguo ri ndakanekane ni ikare kana thia tinyo kanyamu kau gateo andu no mwaka meke ati andu no mwaka mekane cuma ni thirire wira-ini wayo ungigathi matu-ini ni ukorio ni mwathani ndakoire cuma no ari na mutumia aregire kumirutithia wira niki cuma ni thirire wira-ini wayo gukinya hau muthenya wa muthi oro ringi ndimuririkanie ni nie wanyu tata wa gogo the one and only one tata wa ngogoyo na ndimurehagira maundu mwaki na ndimuririkanie oro ringi ndukariganirwo ni gushare like na subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa ngogoyo na kuri ageni karibuni sana tunyitane tutwarane twi kindu kimwe no ririkane kuhinyaga kengere da upload video igagukinyira na njira ya na ihenya na ucoke witikire gushare like na subscribe kuri andu aingi as many people as possible na weka ogwo ri ni ngukena muno oro ringi ndimwiraga ndimwendete muno na njiri ndatiga kumwenda kugiri ogwo ri ni ingimwirite Ngai amurathime muno mugie na muthenya mwega oro ringi ni wanyu tata wa ngogoyo shalom shalom shalom.